Haha niho Minister wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Fred Matiang'i ararugamĩte muthenya wa kanake aikari a matura ma Gatundu ya mũhuro mwĩhoko thutha wa ciĩko cio maramari kwambia gũcema matura mao na kurehe ũhagũku wa ũgitĩri. Na waahidi kwamba hamtasumbuka namna hiyo wakati mwingine tena. Na ile timu tunaleta hapa ni ile utawaona hivi rais, mutasikia tu mkiwa na usalama, lakini hamutawaona. Kikosi yangu ya polisi iko hapa, nataka information na ile ingine muniachie. Mimi yangu ni kunyorosha. No handũ ha thayũ na ũgitĩri, mũingĩ ũrokire kwaria na mĩheho igũrũ rĩa mĩĩrĩ ya arũme atatũ ĩrĩa yonirwo ĩtetwo kũndũ gũtiganĩte mĩgũnda-inĩ ya kahũa. Kĩndũ ta thinacara na nuthu cia rũcinĩ rĩ, ciana rĩrĩa irathiĩ thukuru nĩguo cionire mwĩrĩ ũkometio haha. Iria ng'ima nĩ nĩcio cionire aca ti kũrĩo nĩ mũndũ ũkometio haha. Walikuwa nikaonekana kama vile tumeangalia kwa singo, wameshika kwa singo, wamekanyongwa na kwa singo. Sasa hatujui ni kitu gani ilikuwa inaonekana kama ni kamba, kitu kama hiyo. Mita nini kuma hau, haha niho mwĩrĩ wa kerĩ wonekanire nĩ arutwo arĩa megũthiaga cukuru wa secondary wa Kĩmũnyũ. Ũndũ ũrĩa kũrerĩkana gũtirĩ mũndũ ũmamenyire, gũkĩrĩkana kwahota gũkorwo nĩ amatura marĩa marigicĩirie Kĩmũnyũ. Rĩrĩa twĩtirwo twagĩũka twarora tuona nĩ mũndũ ti kũrĩ warĩtwo, mũndũ nĩ gũkua kuĩte. Tutimoi ona gũtirĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ ũmenyire andũ acio. Nĩ ta kũrehwo tondũ hatiuba gĩtumĩrwo atĩ gĩa kuonania atĩ handũ maragianaga. Mwĩrĩ wa gatatũ wonekire haha hakuhĩ na cukuru wa Kĩmũnyũ. Maabithaa a borithi nĩ magĩrire mĩĩrĩ na kũmĩtwara mocarĩ ya City. Ndacemania na mũtino haha tondũ ngorire mwanake ũcio akometio haha tũtimũĩ, no nĩ aoneka nĩ akũgũthithĩtie ihiga rĩ haha agakararanio gũkũ ũguo. Juu hata tukiamka tukienda kazini, watoto wetu wakienda shuleni tunasikia uoga. Kũrerĩkana ica ikuhĩ itũra rĩrĩ na marĩa marigicĩirie gũkũ Gatundu ya mũhuro makoretwo na ciĩko cio maramari, aingĩ magĩtwĩra andũ arĩa maramanyamaria amwe nĩ aikaria gũkũ makinyitanĩra na nyanake ciumĩte matũra mangĩ. Kũndũ gũkũ nĩ kũũru tondũ rĩu magĩtuĩkire marĩ gĩtũkoragwo nyũmba hwaĩ-inĩ rĩ, tũrahope andũ acio marĩ o gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma kũraya oke eke gĩko kĩu haha hatarĩ ũmwe wacio wao wĩ gũkũ. Na wale wahalifu ambao wanaleta uhalifu huko kwetu Gatundu, living room ile wanaishi mchana ni huko kwetu, bedroom ni Githurai. Mwemanyerera tokera ni mimi ama mwere mikora ya kwemenyerera ile rwanda mũgũnda tateta waru amaitĩka. Ikuũ ici na andũ kũgerwo ngero ciambĩrĩirie kuonekana ica ikuhĩ matũra maya, ũndũ ũrĩa thirikari ĩhĩtĩte kũhũrana naguo. Ĩno nĩyo bara ĩrĩa mĩĩrĩ ĩrĩ harĩ ĩtatũ yonekanire kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ arutwo, gũkĩrĩkana atĩ mĩĩrĩ ĩyo ndiuma na nguraro cia kuonekana ta mororagĩirwo itũra rĩrĩ. No ririkane no mũthenya ũmwe kuma rĩrĩa Minister wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Fred Matiang'i aracerire itũra rĩrĩ rĩa Gatundu South na kuuga atĩ mũndũ wothe ũkũnyitwo no maramari nĩ gũkorwo agĩtacũkĩrio makinya marumu ma watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gacoka Kĩmũnyũ, kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.